Mwiroreri wa Kameme TV ngakugeithia hwaini ungi mwega tukinyitanira thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Na nguririkanie thiini wa tabarira ino tumurikaga andu aria maretungumania makerutira ti undu wao no indi makiria ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi. Na ithaga ritu muthenya wa umuthi ni mundu wa mwanya. Mwarimu wake akoretwo agicagurwo ta mwarimu uria mwega wa mwaka wa 2019 thiini wa thi na agatugwo na muigana wa ciringi milioni 100. Mwarimu Peter Tabiti. Ningi mieri iri thutha wa mwarimu Tabiti gukorwo agitugwo, arutwo a thukuru uyu nao magatugwo arutwo eri thutha wa kuhotana kihitaitano gia thi ngima gukorwo mari na mutambo mwega wa kiriu uria mathondekete ugigacirithia miturire ya aria angi. Turanyitanira na Mr. Daniel Mwariri, niwe mwarimu munene wa thukuru wa Keriko Secondary School Joro county ya Naikuru, atutaririe thiri ya uhotani uyu uri iraumako. Karibu sana kwa Kameme TV mwarimu. Thank you muno. Na tukienda kwambiriria hihi mundu no ambe kwiyuria ni undu uriku uyu mwarimu ekaga thukuru wake ugakorwo gikaga to kwiragwo ingithua ndongoria itikinyagira nyeki akorwo ni irakinyira nyeki ona ndongoria nacio ni irathie wega. Thank you muno ndu wakuhe kaida gaka. Undu uria igwe ni ati Keriko Secondary School turutaga wira like one family. As a leader no ginokoro an example to all the other teachers. So undu wa mbere ni making sure their needs are always met. Nini ngoragwo undu wa mbere gukinya kushukuru just to set a good example. Na arimu mekuo no kuo nao ne merutanagiria makahota ku make sure at least ni magaria guka tene so that programs cia shukuru shikahota kuran uria kwagereire. The winner of the Global Teacher Prize for 2019 is Peter Tabachi. Waiguire atende waiguire mwarimu waku ni ahota? Wari undu wa gikeno muno. Reka njuge twathite nake Dubai na riria maikarite haria kamwira maritwo metetwo the 10 finalists. Tutionaga ta gihota gushinda gutuika the best teacher in the world because he was the only African. No wari mundu mwire hau eika ayage othe maumite mabũrũri maya menderete developed countries. So tutionaga ta tungi stand a chance. No riria matwire gutangatha tukigua niwe wetwo ria mbere tutiambire gwitikia tuonire ta iroto twina cio, but eventually ndwagitikirire uria wagithie na everybody celebrated tuyo na tugikena. Ona gucoka hau ningi tukiona gina our president confirm through television, it was a relayed live. Na tukiona at least as Kenyans and Africans he had to. You give me faith that Africa's best days are ahead of us, and your story will light the way for all future generations. Mieri iri thutha ucio ciana ciaku igiri nacio ikihotana ngerenwa ingi, waiguire atia nayo ino ya ciana? Onaguo wari undu wa gikeno muno na ningi ni kuonania rise ino brother mukaya acindite diari undu wa kufluk wari undu wa ma ati we ni athie Dubai ni ahota gushinda kiheo kia the best teacher in the world. Ciana citu nacio ciathia Arizona USA na project ya ma prepared na ni mahota gushinda na ni project yarehira a lot of interest. Kwari na ciana around 2000 na project ya ciana yaroragwo ni kindu judges 7. No ino ya ciana citu ya rori judges 19. Mathiaga magoka makarora makoria ciana ciuria akaga kuona katari uru wa agatuma mundu ungi. So eventually it was a thorough vetting na makihota kumerge as the best in that category. Kuhotana mwarimu uria mwega thiini wa thi ucoki uhotane arutwo mena project njega muno thiini wa thi ni uhotani munene muno thiini wa bururi uyu witu. Gukorwo undu ucio kihanika ni rita ria mbere gukorwo kihanika guku bururi-ini. Hihi ni mitaratara iriku ugathikite riu niguo gutigirira uhotani undu nathie kwiragwo he Keriko yekaga gotwike riu ni muthingi wa Keriko igi andu matoi iria njega na gutura ikaga wega? Ni tura challenge ciana muno
tukamera ati twasetire very high standards na no ngina tuthie out of our way kugeria ku maintain ucindi uyu akorwo ni arimu aya angi so far onao ni maronire umwe wao akishinda the best prize in the world so they are really encouraged na metayari guthie out of their way they believe ati togina ukorwo wi cukuru ici nene ciikaga wega nigetha hote kwemerge a stop no ukorwo na cukuru ino yathi so arimu aitu ni motivated ciana citu ni motivated ciana ciaku mugaru na uri andu mangiciria cithomaga thukuru ya kuinuka itikomaga hihi muturire wa cio koragwo hana atere ciingira thukuru kuma hihi thaa iria ciingiraga rucini na nginya ithaa riria cirekinya ria kuinuka makoragwo magikara na muikarire uriku mari thukuru ciana citu ciripotaga cukuru 6:50 in the morning arafu kuma 6:50 gina 7 tukona morning devotion every day is a school that we believe in God na tutainage hati hado tugithie so maka dedicate for 10 minutes kuma how tukona remedial lessons from 7 to 8 arafu magathie break ya 10 minutes alafu lessons ya kawaida cikajiriria tugathie for the first 2 lessons magathoma makage na break ya porridge ciana ici citu twa realize they come from very humble backgrounds so again mumaga muci matanyuite kindu so ru tha ithatu na ndu tukona ucuru kuma hau magacoka magathie lessons ingigire makage na break kuma hau magathie ingigire magathie lunch and then hwaini twakorwo na lessons inginya with one break in between arafu kuma thaa 10 na dakika 10 niguo tu breakaga for activities akorwo twina games magathi for games akorwo twina clubs ahedeo sons club magathi for those clubs do you think hihi kone makomaga hihi no meke maita makiria ya uria mekite digeta kuga kanasha cause ni joy haria turi thaa ici we are doing our best na ni marahota gukinya haria makinyite so guona ona Mario Day baduri they are still capable of doing even much better. Last year murari na mini yake last year tulari na mini ya 4.42 mundu wa mbere na ki mundu wa mbere ari na B+ ya 69 points na wa kerari na B+ ya 66 points so far turashia na keda university na ni hari age marathi diploma courses tuge kido around 80% ni makota guthie to the next level ya githomo haya tucoke ikinya rimwe thutha twambe tumenye atiriri Mwariri agiuka Keriko Secondary okire na akorire ri hana hari eri riu ndokire guko 209 na agiuka guko gutiari any structure no ritwari ari ku Keriko Secondary ogura fadi ri arogo hena Keriko Primary rutu he tu irathi igiri ni the primary school ni kuo ciana ciathomagira kuma hau cukuru gioke kurite hendio twari form 3 egioke kurite rugutuka no ngina rutu hame through collaboration na other stakeholders CDF na ciari tukinyitanira na adota iria cietagwo latif tukihota gwaka irathi ira twakite riu tukaka ngina lab yo ya CDF eventually turahota gwaka ngina administration block actually no turamigirire kido 2 months ago twakirwo ni CDF ya Njoro koguo no tuge ukuranitie nayo kuma form 4 ya mbere niwe wari okuo rio mwarimu form 4 ya mbere ni ndari kuo rio mwarimu progress yo hana ikoretwe hana atia it has been an upward trend tuge tukianjiriria ciana at least yahota ku perform uguo odo twajirie na mean square 3.5 na hedio ni kuona mwana ni ukaona max igana ria 60 but over time tuhotete guthie tukiambatagiria uguo although still bado no ukora mwana wina ciana magana meri 180 especially with the new policy ya the 100% transition so ukona ciana citu ciana cikana max njego uguo cirio thi but tugihota gwika maundu maria twikaga ri tuhota ko add value in them na mahota guthie to the next level because as you are talking ni hari ciana cigarire thukuru-ini ino taru tuna eri ni dagitari twina arimu tatatu uguo kundu kuingi as you are talking hari ciana cireka very competitive courses ni hari ciana cireka computer engineering
nĩ harĩ mareka BCom, nĩ harĩ mareka interior design. So mwana wa Keriko nĩ arahota gũ compete na mwana ũrĩa ũngĩ ũthomeire any national school in this country, because ndĩmeraga it doesn't matter cukuru ĩrĩa ũrathomera, but grade ũrĩa ũkagĩa mũgathi the same university na mwana ũrĩa umĩte a national school, mũgeka the same course, ona kana rĩngĩ wĩke even a better course. So through that nĩ hotaga kũma motivate na magekĩra bidii mũno na maka ensure at least nĩ mahota kũgeta grade kũmatwara to the next level. Tukwamba gũikĩria no nĩ tũracokereria.